Tukiabia mohoro maitu ma umuthi, tulabia na kaunti ni ya Murang'a. Aikari ni marakorirwo makiruruga na thini wa gicigo kia ubunge gia Kiharu. Guku ni kaunti ni ya Murang'a, thutha wa anake eri gukorwo moragitwo ni njohi cia ibango. Tukiuma kou, tulahuraga taru nginya kaunti ni ya Nyeri. Gavana Mutahi Kahiga ni arakorirwo agitongoria airitu a thukuru wa Gathungururu. Kuria arari kuo thini wa muthenya wa kuheana iheo kuria aruto aria marakorirwo magika wega kigeranini kia mwaka muthiru. Tukiuma kuu ni nginya kaunti ni ya Nairobi. Mutongoria wa bururi muthenya wa ira ni arakorirwo agitongoria magana maingi ma andu thini wa kihinguro weru kia kiganda kia iria kia New KCC. Guku ni mwena wa Dandora. Tukiuma kuu tuhure gataru nginya kaunti ni ya Laikipia. Kimwana kia miaka 19 kirahonia nguraro thiini wa thibitari thutha wa gukorwo kihuritwo ni irumia thi iria irakoretwo itete njira kuma thiini wa mutito wa Mau ikiingira thiini wa gicigo kia Laikipia. Hau niho twarikia gwikirira gaturumo mohoro maitu ma kugereka kabiru thiini wa kiumia giki. Nie ngugothomagira njitagwo Kihato wa Wabugu.